Njamba cia mĩkwekwe, wewe kenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki, nĩkĩkĩla. Yo! Yeah! Hapa! Ah! Yoga! Mwĩroreri wa Kameme TV, welcome. Muthenya wa Sunday, muthenya wa kĩrathimo thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩengei live hana ya tuigaga ma stress ithi tukenogora tukegarika tukariganĩrwo nĩ stress cia wiki ng'ima, and of course twakorwo tukienjoy kuma harĩa hothe bũrũri wa Kenya. Mũgĩkũyũ ahurũkagĩra kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Mbirũirũ, mũtambũrũko wa Nyandarũa, karĩ o nginya Karĩma Ngong'u. Ehe, ehe. Kwaro atia? Ehe. Nĩkĩ meni? Nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Rĩrĩ kĩ? Ĩ, nĩ ndiendaga andũ airũ mũgĩtheka mũno. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu rora ũguo ũratheka ndĩ haha. Rĩu Ĩĩ. ndĩrarigwo nũ ũrehire njahĩ show. Ah, Sami wa Ĩĩ. drama, mũndũ ũgwĩtwo Wiri wa drama. Ĩni. Wĩ thayũ. Wewe twakwĩrire wĩra waku nĩ hau nĩ Wewe nĩ hau. mareme. Ĩĩ. Kwĩyũmia kwĩyũmia. Ndĩragwo ũcoke cukuru ũkarega. Macio mwena macio mwena wa werũ ũkũhũra nginya ume iroruha. Nginya gũkaumĩra rĩrĩ ndarama ya nyama. Na mwĩrori wa Kameme TV, ithuĩ ta Kĩengei Live, ngoro citũ nĩ inyihĩte mũno na tũkenda gũgũcokeria ngatho we ũranyitanĩire na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa ndũndũri kwa mũkamo kwa Mwangi. Tũratema itemi, we watũtũmĩire mbeca, we ũnyite ũrutĩte indo ciaku, we ũtwarĩte nguo kuo tũtarĩ ho, ũrĩa watwarire nduthi tũtarĩ kuo, arĩa othe manyitanĩire hamwe na ithuĩ, na of course arĩa othe matũtwarire, na no tũgũcoka tũthiĩ kuo, tondũ nyũmba ndĩkĩrĩ ĩrarĩka. Dhahabu Land Limited makirie gũtũne cabi nĩgetha tũthiĩ tũkaneane nyũmba ĩrĩa yao, no ng'ombe nĩ ciakinyire rĩu nĩ marakama na ndikwenda gũte mahinda. MacD. Ĩĩ ni ũyũ. Ũyũ tũngĩaga kũmwĩta nĩ Arabu rĩ. Arore ngiumĩra haha. Aha. Ndũrĩ wamĩona. Every Sunday Kameme TV nĩ ũndũ wa kũriku kakaku kũriki kũkũkũ. Every Sunday Kameme TV nĩ ũndũ wa kũriku kakaku. Rĩu mwĩrari wa Kameme TV, reke tũrehe papasi mũvenye. Oka. Papasi. Oka. Papasi. Papasi. Oka. Oka. Atĩrĩrĩ wewe. Atĩrĩrĩ. Magdi akugĩte ndũgetwo. Ũũ. Magdi akugĩte ndũgetwo. Ũyũ. Ĩni. Aca nguga atĩrĩrĩ, ndũgetwo ũndũ ũngĩ wĩtwo o papasi. Oh, ah. Ũguo nĩ ũtakũnyitĩte ũkũnyitĩte na ũru. Ĩĩ. Ah. Agakuma tume kwa agakuma tume kwa Nĩ ingĩakũiguĩra beautiful mũno. Agakuma atĩ nĩ ũngĩamũiguĩra Beautiful mũno. Tumia kanua kau. Ũguo nĩ kũmũiguĩra kĩ? Ĩkũmũiguĩra tha. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ndĩrona kuma tume kwa mũkamo. Ah, nginya ti irathimo. We no gũthera. No irathimo ciragĩũka na tambura. Ĩni. Nginya tũkuo. Na ikarĩini. Nginya tũkuo kĩ. Nginya kamũbuto. Nginya kamũbuto. Na gacati nĩ kerũ. Akũbia gacanũre. Otherwise ndirĩ na ga problem. Atĩrĩrĩ. Tondũ ndibatiĩ gũkũmiss. Nĩ ũbatiĩ. Nĩ ũbatiĩ tondũ rĩrĩ, we are brothers. Nyondia nĩ kwega. Kũrĩa nyondia gũtirĩ na ga problem. Na ndacokeria mwĩroreri ngatho on your behalf. Nĩ ndamwĩra ona nĩ wakenire. Nĩ ũgũthiĩ kũrĩa gwa Terethia. Ĩĩ, kũrĩa kwa mũkamo. Ĩĩ. Nũĩ. Na ũkĩonia Mwangi. Ngĩonia Mwangi ngĩmwĩra ũũ nĩguo mũkamo. Terethia ti mũka? Terethia tiwe mũkamo. Ĩni. Mũkamo wĩha? Mũkamo ndũkĩrĩ harĩa. Komo. Ũkĩongwo na gacau. Ĩĩ. Na by the way, nĩ twakenire mũno. Ĩĩ. Na kwarĩ kwega na tũgĩkĩrĩa ngwaci. Na nĩ tũracoka kuo. Ndũ. Ĩĩ, kaĩ twagĩthiĩ kũhingũra nyũmba. Oh. Kamau wa thahabu arorete gũtũne macabi. Tũkamahingũrĩre nyũmba rĩu. No rĩu ona ngwendaga ũrie mobamu atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kana makorobia nĩ megũkorwo makũra. Wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ. Ũyũ no agũkĩrĩa gakima. Tokorwo nĩ tokorwo nĩ makorobia wa hianyũ. Ĩĩ, okorwo nĩ makorobia mahianyu. Makorobia gumba. Otherwise nyondia gũtirĩ problem. Kwanyu nyondia nĩ kwega. Kũrĩa ti kũũru ĩ. Ehe. No kĩrĩa no andũ ti akenu. Nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ mwanake, he mwanake hau marauga atĩ ona no nginya mathiĩ mamũgĩre mamũrage. Nĩkĩ? Maũrage mũndũ nĩkĩ? Ĩĩ, ti gũkĩrakara. Nĩkĩ Marekire ũguo, mwanake arekire ũguo ĩ. Ĩĩ. Nyina nĩ akuire tene. Nyina nĩ ahurũkĩte o gatene. Ĩĩ. Yes. Rĩu mwanake rĩ, mararĩ na thĩna na ithe. Ĩĩ. Ĩhĩ, we no nginya ũngaĩre mũgũnda. Ĩĩ. Akerwo nĩ ithe ndũthi wethe waku. Ĩĩ. Nĩ ithe ũti wakwa ndũthi wethe waku. Ĩhĩ, we wĩ baba witũ. Kĩ? Rĩu mwanake rĩ, Maragucania na ithe. maragucania. Ĩĩ. Kũgucania, kũgucania, kũgucania. Mwanake ararakara acoka nyũmba. Arũma na icembe. Atĩ he? Akarĩme. Ũũ. Ĩĩ. Gũtaima ithe agĩkama. Ithe. Ithe akĩhitha. Ĩĩ. Gũtaima ithe agĩkama. Ĩĩ. Ithe thutha wa ndagĩka cigana ũna rĩ, Ĩĩ. icembe rĩa mũtwe ka! Aragũtha ithe. Kũraga. Ngai. Ithe. Ithe arakua. Ĩĩ. Rĩu mwanake nĩarakĩnyitwo na atwarwo borithi. Ehe, akorwo nĩ anyitirwo. Ĩĩ, na agĩtuĩrwo. Rĩu kũra na aratuĩrwo arerwo rĩu we nĩ ũndũ wa gũkĩũraga nawe no ũkĩohirwo mai Maica. Na arorio before ũgĩthiĩ njera rĩ, wĩna ũndũ ũngĩhota gwĩ njiguĩre tha, arorio njanji ũrakũiguĩra tha nĩkĩ na we wĩ mũragani. Nĩ wehoya. Ĩĩ. Igoti rĩkũiguĩre tha na we nĩ ũragĩte. Nĩ ũraganĩte. Na nĩ ũragĩte baba wanyu. Ĩĩ. Tũrakũiguĩra tha nĩkĩ ta igoti? Arauga ĩhĩ, ũima please, niĩ ndĩ mwana wa ndigwa. Ora, andũ kũrĩa ti akenu. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Naguo Band Forest ndaigua handũ hetagwo rũkũ-inĩ rĩ. Ĩĩ. He mũndũ ũrariũkire. Ũndũ ũũ? Ĩĩ. Kũriũka? Kũriũka ũguo arauma ũkiri-inĩ. Ĩĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ, Ĩĩ. gũtirĩ na mbeca. Gũtirĩ na mbeca. Ĩĩ. Rĩu andũ nĩ maikarĩte ũguo magĩte mbeca. Ĩĩ. Andũ magaikara. Nĩũĩ thaa ici hĩndĩ ya COVID rĩ, ũrakombera mũndũ mbia rĩ. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ gĩtonga gĩa COVID. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ gĩtonga gĩa COVID Ĩĩ. kana aya kũratuĩka maiyĩte mbia cia KEMSA. Ĩĩ. Nĩwanyita? Wa, thaa Rĩu ici mũthuri tũkwega. ũcio rĩ, nĩ he mbeca arĩ nacio ciene. Ũyũ mũkui. Ĩĩ. Ĩĩ. Akombete agũre ng'ombe. Oh. Na akomba agũre ng'ombe rĩ. Ĩĩ. Ng'ombe ĩno macoka mahara nĩ endi. Nĩ acokire kĩendio. Nĩ acokire kĩendio. Ĩĩ. Rĩu nĩ ena tũmathirĩ hapa na pale, hapa na pale. nginya gatuka-inĩ. Ĩĩ. Eh. Rĩu andũ rĩ maratua gũka wĩka atĩa? Gũka, Mũciĩ. ĩĩ, mũciĩ rĩu. Na nĩ ũĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, Ĩĩ. ithuĩ mũndũ angĩkua rĩ, nĩ tũmũrekagĩra kĩ? Nĩ tũmũrekagĩra thirĩ. Mathirĩ. Ĩĩ, tũgakiuga rĩu we tondũ wagĩthiĩ, thiĩ na mathi. Ĩĩ, na Nĩ mathirĩ. twakũrekera. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Rĩu rĩ, andũ marakĩanjia gũka. Ĩĩ. Mũndũ wa nduka agoka. Mũndũ wa kĩ agoka. Rĩu mũthuri ũrĩa aronire biũ nĩ mamũtangire rĩ. Ĩĩ. Arera mũtumia wake ũrĩa ngwĩka rĩ, na nĩ mathirĩ maingĩ ndingĩhota kũrĩha rĩ. Ĩĩ. Niĩ ngwĩtua nĩ ndakua. Niĩ ndetua niĩ ndĩ rĩu nĩ Ĩĩ. Na ndagĩkua. muga nĩ mwaga mbia nginya cia kũndwara mocarĩ, mwanjigĩrĩra makara kĩ? Makara igũrũ. Ithe ndũĩ ũrĩa gĩcagi tũ- nĩwona Ĩ, gĩcagi- andũ- nĩwona gĩcagi ũrĩa mwakagĩrwo? Wow! We! Ĩ. Nĩwona ũrĩa makagĩrwo makara igũrũ ũguo? Ĩ. Arabu akaigwo cumbĩ na tũmaĩ Na kĩ? mĩramba. Na Ĩ, mĩramba ĩ, mĩena. ĩyo nĩ fridge ya Ĩ, natural. ĩ. Ĩ, rĩu mũthuri akomio ha? Hau. Arerwo nĩ bamĩrĩ nawe. Ĩ. Mahĩtia nĩ ũhihie. Ũhĩtie nginya andũ othe na tũkĩrĩra. Ũhĩtie nginya gwathimũra. Ĩ. In fact, maratindire mũthenya mũgima akĩmira. Ĩ, mira we baba. Mira. Mira. Kuma thaa mũgwanja. Ĩ, mira. Ndakaigue hwainĩ ona kũhaya. Ĩ. Tondũ mathirĩ maragĩragwo hwainĩ. Ĩ. Rĩu mathirĩ maroka kwanjia gũthomwo. Aya. Ahoreire hau ũguo. Yes. Araigua. Ĩ. Nduka-inĩ mũtu wa ngima kiro igĩrĩ na cukari. Akauga hau nĩ ma. Akira hau nĩ ma. Ĩ, Ĩ. Rĩu kũroka mũthuri mathũraine. Ĩ. No tondũ rĩu nĩaigua nĩ mũkuũ rĩ. Ĩ. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũriuga nĩ maheni. Ĩ. Rĩu nĩoka kũigĩrĩra ũyũ kĩgenyo. Ĩ. Na rĩu mũthuri ũcio akinya kwa mũndũ nĩambaga kũhaya atĩ mũthuri ũcio aigua mũhayo ũcio nĩ wa kabũngũthi. Ĩ maũ. Aigũrĩra ritho rĩmwe ũguo. Na arona biũ nĩko. Kena iratathi rĩigana atĩa? Ke mũrango-inĩ. Kwanja. Kwanja kararuta haha. Kwanja karutire haha. Ĩ. Rĩu marona twaigua mathirĩ manyu. Ĩ. Kabũngũthi nawe. Tũhe mathirĩ maku. Ũkauge, Ĩ. ũkauge maku. Ĩ. Na no igua nĩ kũndũ gĩcagi biũ. Ĩ. Kabũngũthi karauga Mũthuri ũhurũkĩte haha nĩ mbararĩ mũrata wakwa na nĩokire na nĩokire gwakwa nduka-inĩ na agĩkua fridge yake, nĩokire gwakwa nduka-inĩ na agĩkua fridge ya 100,000 na agĩkua thimũ ya 70,000. Mũthee ũrĩa akĩigua ndangĩhota gũkirĩrĩria. Macio mathĩna maingĩha. Agĩũkĩra augĩte, "Bunda wewe, ogũka ogũka, ndakuaga fridge gũkũ kũrĩ thitima." Thiĩ monere kũrĩa ndĩrahũthĩra kabambe.